Aya, thaici uguo ni thaa imwe ikahitukia ndagika 35 niguo kibate thaa igiri atigia ndagika 25 guku ni Community TV na takiri nganja ni twogiuka na riu nitwingire ikerekaine ritu ria keriria ndereti itu ya muthenya wa muthi ni maingi tukuhaririirie na ona twikuharagiria macio mothe ni ndenda tukorwo tukiaraniria nawe na ngwire maundu matiganite na makiria ngumenyithie uhoro wigie kambuni nguthi ya wendia wa mabati kambuni ya Atlas Mabati Limited na ria mareketie ukirugamia tafarire no rucini ruru we urakorwo gifatara mabati ma gwaka nyumba urafatara mabati ma glossy box profile curved tile, versatile, Roman time, de mafati ma box profile ona kana mafati kana ifati orio de rafatara yetekera kwanaria na kambuni ya Atlas Mabati na makoragwo kuri mwena wa Roiro barabara-ini ya Kamiti Road thutha wa kinyiro kia maguta kia Rubis petrol station kuhoro makeria no mahorire thimu kugira 0743444419 kana 0743444418 kuona ati na wa mahorire ni megukinyeria mafati ruguru akiria twitaga ni free delivery countrywide gutiri handu matakoragwo na ni marendia mafati na thogora mufashirire na gwirago ungi mahorira thimu mere ati na beo waheo kwa Muthingi TV ona discount ni kwamukira discount nene tugithiaga na mbere ni guthi na mbere ngikumenyithagia makiria uhoro wigie andu emegwitwo ti Atlas Mabati no mbere ndaya renda twambe twingire ndereti-ini itu rucini ruru na makiria maundu matiganite na maria monekanite gukorwo magikimurikwo na njira nene ngatheti-ini citu cia muthenya wa umuthi twina agenda ciganona na makiria uhoro wigie kiria tungikiuga ati ni o a Kenya go turn to something called black market ni gukiuga ati marenda gutafanagia thoguri yao hatari kiria tungikiuga ati ni kuhuthira kiria tungikiuga ati ni rithiti koguo mathie nduka-ini makauga matirenda kuhuthira kindu gigwitwo rithiti marenda kuhuthira kindu gigwitwo o cash kuona ati riu kindu tungikiuga taxes ni ciongererekete na njira nene na makiria ona ndereti-ini ya finance bill 2024-2025 andu megwitwo mabengi ona ni mahutetwo ni amu riu undu ni guthamio kuma 15% utwaro 20% na macoke mekirwo kindu gwitwo excess duty ni ria gitanyite gukorwo ikiambatira macio na mangi maingi nitugukorwo tukimurika mugeni wako ni arikite ikinya guku studio tugukorwo tukimberia direct itu rucini ruru tukorwo tukimurika maundu matiganite twirigaine nake ngomono kia limurutrio na maundu macio no tugukorwo tugikiariria no mbere ndaya reke tombe tukiingire ndereti-ini itu rucini ruru rwa umuthi karibu sana mundu gwitwo Wachira. Asante sana ndiri na ulu all right nigukwega noka nindoka tugicire tondu riu kwaria ni kwendana kwaria ni kwendana tuheane direction na twire andu itu marorete nako good tibio twariuka andu akuria gema makihana ati andu agema ni agabiu na mena thayu na guritinde kwega na twina thayu no turaruta wira correct Nairobi ni kwega Gavana Sakaja no arakiruta wira muno na makiri kuria US ona ke United mametaga US na kile kweli US mena mundu gwitwo president marakigeria o gukimcokaneria indo nigetha makirehe guku bururi-ini nigetha bururi ugikara wega indo ni kuoneka indo no mwaka cioneke ni ikuoneka tondu tari ungirora sofa thiku icio ithatu president akoretwo kuu ena maundu maingi muno achieve ari hamwe na deal ya Coca-Cola amwe na deal ya Coca-Cola yes na deal ingi katha uguo cia bata cia guteithiriria investors cia guteithiriria andu aitu uguo ni maundu megututeithia na ni ndina ni kurehe maundu mega good rede tobelio na alicio most cia presidency cia guthina ku njari nyingi cia cio ni irehaga maciaro correct aya rede tobelie na ona icera ria mundu gwitwo president gwiciria tuthutha hanini in terms of matha tondu ngatheti irakiuga ati ni gutanyitwo gucemania nake no rede kuringana na mbica iria ngukionete ni ati ni marikitie gucemania na mundu gwitwo president Joe Biden rikana bururi wa America ni koragwo wi matha mugwanja mbere itu mundu gwitwo Wachira tobelie hau ni kurari na ciria nyingi iguru rigi thabari tutanaingira horo igi kiria thabari no iguka nakio ni kurari na ciria nyingi iguru rigi thabari no ya mundu gwitwo president William Ruto wa mbere gwiciria kindu kiramakiria andu aingi ni ndege yake kuhuthira makiri kindu ta muigana wa ciringi milioni 200 andu magakiurania aragire kuhuthira ya cia KQ niki na niturakionire rio wa he mundu turakionire agithiite bururi-ini ungi arahuthagira ndege cia KQ tondu icio iyo thabari yake is a state visit state visit ni kuga ati ni rio icera riria rikoragwo riria riitikanu muno
litekanu muno thini wa president agicera bururi-ini ungi kwi macera mangi makorwo meho he working visit he working official visit nona no state visit ikoragwo nio icera riria rihekanite gitio muno thini wa thingima na riu ri icera riria rihekanite gitio muno ona ta riu we nawe muthi tha ici ungirwo ni urathi gucemania na mundu wa gitio muno thini wa bururi uyu ona kaba urute mbeca iria ukutwaraga girlfriend yaku nacio Mombasa uthi ugure gathuti keru na karatu kega nigetha uthii hariwe ta riu Nairobi ino tugaga ungithii gu crack deal hard ungithii guthondeka deal hard no muhaka wethe nginya gakari kega ona kaba gakorwo ni gagukombora muthenya ucio ona gathuti no muhaka wethe kega wage guthi na ndege cia KQ na ni undu wa state visit yes tondu state visit ni ndege no mera huthira muigana wa shilingi doesn't matter uyu ni bururi no cio ni president wa bururi who is paying the taxes it doesn't matter mbeca iria guthia thukumena na kuguo iria ikurego the impact ni nene gukira kiria turari uhoro wa 2.4 million yes 200 million 2.4 million 1 hour ndege iguru yes it's okay ukaya huthirie 10 million itari na mundu ni fine tondu thao irathi na mathaa yes kai Joe Biden agioka guku ahuthagira mbeca cigana agioka guku ahuthagira mbeca cigana ahuthagira billions cia mbeca Obama hindi iri ukite guku ahuthirite billions of money cikitarwo tutige gucitara na ndora tucitare in terms ya mbeca cia Kenya ahuthagira billion na kindu president wa America guka guku president ucio wa Iran urakuire guka guku ahutherire million magana president wa kundu ta Israel prime minister Israel Netanyahu agitua guka guku kuhuthira mabilioni ma mbeca you see riu ri tutige kurora ati president wa Kenya tuguthia America that is a state visit da kwenire icera riria ihekanu gitio muno nyonaga ta riu ningi tuguthie kwa mutumia wakwa ngombora nginya gakari kega na ngagura karatu kega ugatige karia ona kaba kuraharirwo thiku igire no ngure thie ndi mundu uroneka ni mundu mwega ugatige karia gaku ngatiga karia gakwa gakombora gakari kega nigetha ngonekane kuria ndi mundu wa gitio that is a state visit na president ni property ya bururi president na bururi hati difference president ni bururi nikio uiguaga angirugama handu auge undu ciugo ciake ni cio watho ni watho tondu president ni bururi na ndakwira nginya president maria mangi ona mundu wa America yuka guku Kenya ahuthagira billions of money haya ni turani tiriro wa shira niki kiroragwo na makiria mundu gwitwo president agithie nja ya bururi niki kiroragwo na makiria andu aria gukua tondu turani akuwa mundu gwitwo chief prime cabinet secretary leader of majority and Mobiwe Gurumena akena ku turonire ginya mundu gwitwo uyu wa Azimio wa Ndai na akena ku niki president aroraga in the presidential list ya guthie such a state visit kulingana maroragwo atiriri state visit ndakwira ni bururi uyu urathi gucerera bururi uyu ni bururi uyu urathi na maguru tondu president ni bururi urathi na maguru ni Kenya yo nyene nikiona federal ya Kenya hatire handu itari America nginya White House no anyita Washington DC everywhere riu president ni aroraga atiriri ni arathi gucemania na investors ni arathi gucemania na investors a bururi wa America ni arabatara haha ni arabatara businessmen kuma bururi-ini uyu ni arabatara ma governors nigetha areas in icio ri okorwo he investor ungikorwo interested na region ya Mount Kenya ri hena governor umwe ungikorwo hena mundu tondu investors makoragwo mabriefetwo Kenya hana atia potentiality yayo na maundu ta mau ni makoragwo mabriefetwo riu president number 1 aroragwo uguo akuwa investor na agakuwa andu ta governor mau nigetha hagikorwo hena investor interested ri governor ucio ndarabatara ukambuku icera kana appointment na mundu ucio ringi tondu hindi yo president arathi appointment icio cia investors ya amabũrũri mau ikoragwo iraithi kuoneka tondu cionekaga uguo number 2 ni akuaga mundu ta majority leader tondu majority leader kungithie ta riu icera riria athiĩte na guku UN rigithie kirwo maundu ma borithi gutwarwo Haiti na ki ni marabatara mahitukie mawatho mau ni bunge nikio akuaga mundu ta Wadai
nikio kwa mundu ta Kimani wa Icũng'wa tondu ni watongoria parliament mathie maundu mau mothe president yeguthi arie na nakuguo okorwo he kaundu karabatara watho kurekebishwo kana guthondekwo nigetha president akinyaniria idio ni acio meguka bunge so matikuka kuripoterwo matiguka kuheo ndeto tari reported speech meguka gwika uria president araheanire ku haya system ya US na system ya Kenya ititiganite muno tondu no ndona kuri ni makoragwo na tondu ndona ha mundu gwitwo president ni araririe leader of majority ni mari senate ni mari governance ni mari council of governance na gwicona nikio mundu wigoro na ku nitwa kofirie katiba ya United States uri hana kana ni kuringana na Kenya niturumagira katiba itu tondu he mundu twari nake harauga atiriri tuhitithie ni kuoya katiba ya US uri hana na tukimejerera auria guku bũrũri-inĩ wa Kenya aria ni mohota gukinyaniria yao ithu itu tutire twakota gukinyaniria kuringana nawe. Number one, we borrowed a lot of laws kuma mabũrũri most developed no twaboroaga kana twakombaga tondu we ndukombaga ona ungienda ciringi 10 umuthi ndungithi gukomba muthini ndungithi kuoya katiba ya mabũrũri maria poor kana deplorable kana mabũrũri maria matarathi na mbere ukobie ungithi kuoya katiba ya bũrũri uria uthiite na mbere na ngwiciria nikio tuire bũrũri katiba ya bũrũri uria uthiite na mbere kiwatho no anyita unathiite na mbere muno uria mawatho maguo ni most developed tugikofia tugikofia cigana na nigetha tuingire bũrũri-inĩ katiba-inĩ itu the only problem na mabũrũri maya maitu ni ati mustiri gubuata watho watho ni hakoragwo hena hinya muno no ni nginya former president akidefy mawatho ne president no ni ara defy watho wa gatiba ona tha ici ni ndona president mundu gwitwo PS warrants ni arutirwo nginya warrant of arrest tondu ni arerwo ni igoti riha andu ng'ania ciringi milioni 2 na ni araga kumariha na kibesa cia kararuta no akidefy watho wa kuhe mundu gwitwo former president his dues mutire matidify te gutire handu atukite ni madify it is the constitution is a delay ne delay kuona parliament ekidire yaga ku release constituency level 20 months down the line washira yes ne delay ona council of governors ukiona makiandamana guku makiuga mbeca cia itire ira release sorry horo mieri 20 yes I agree ne ndanyita uri urauga but mbeca ni ciagaga ne delay iyo nditagwo deny iyo itagwo delay itagwo delay tondu hatira andu thirikari irauga ndikumunengera ko ni irauga make statement very clear tutigukunengera riu niyo itagwo deny marauga horera itwethe mbeca ya andu turera mbeca ni tugukunengera fine it's okay ndungimita deny office of the former president yagite guthondekwo niki washira tondu riu wainegene o riu winario we nona andu ama TV na magazeti ndio tutirare hana nawe uranegena ati state house ya gerari no vitu na mbeca cigana agikorwo 20 months kuma mundu gwitwo William Ruto ingira gite-ini ni hindi office yake eta president sitting ira renovatwo no anyita agikorwo office ya deputy president ni hindi ira renovatwo ndugieterere ya former president gake renovatwo after some time mbeca ithirie thago hinya ndea kari maundu mothe mangigikana na muthenya umwe ona gwakuo ngutangikihota kugura ucuru no gure cai no gure juice muthenya umwe no hotire kugura ucuru rucio kakigura juice maundu mathiaga uguo nikigura gutiri hindi mbeca cigiaga maundu mekagwo in order of priorities mbeca cigiaga iginyihaga muhuko gwaku aya na nitugukohorwo hau mbeca cigiaga na Kenya no maranegena ni undu wa taxes no twambe tucoke hau ha investors aria mari kuria bũrũri-inĩ wa United States ni makiuritio na tuonete kambuni ta ya Coca-Cola gukorwo ikirwo ati nao ni mekurehe around 23 billion mbeca cia bũrũri wa Kenya guka kuigithia guku bũrũri-inĩ apart from a kambuni ta ya Coca-Cola na icigi tiganite tondu twakirie nginya ni marakire kuria studio cia kuri mwena wa America maragicemania na andu ta Steve Harvey na atongoria angi matiganite aria makire mwena ucio tori horo wa kindu gigwitwo our sector informal sector itu igukira atia out of this state visit nikio wonaga riri president ni ara agithie state visit ta icio ri ni agera kundu ta ku studio cia Tyler Perry nigetha agikorwo hena kaundu andu acio mangiteithiriria tondu informal sectors sina talent ici nyingi muno but as a country rutire turakinya level yo ya ku understand that talent ici no cikorwo ikiriha muno
na nikio wonaga ndo tacio mathi president athi kundu ta kuguo akagera kundu ta kuguo nigetha akageria ku encourage andu acio kana no moke ma invest Kenya hindi ma invest Kenya mararuta andu ta cartel ku ishagi-ini icio makamarehe nigetha talent icio cia wituike nurtured na nigetha andu acio othe mahote gukirio tondu informal sector icio sina ishagi-ini icio siramu-ini icio sina talent nyingi muno irabatara gukorwo ikimentwo na igitongorio na igithie na mbere nikio rona president ginya icera-ini riake ena mundu ta Butita comedian thini wa delegation ini yake tondu bururi uyu ni urikitie gukinya tu a level ya kumenya ati tiga o mathomo tu tiga o andu aya metagwo technocrats andu aya metagwo business men ni afata andu aya metagwo comedians ni afata kana talents cia mgithemba yothe no talents cia githemba yothe no ire hano ta ya Kanyari no talents ici ciothe no ire na nĩ njaga nĩ ikũragia bũrũri anake akĩrĩ na talent bũrũri witũ wa Cira aya rĩu nĩ tũrakĩhoka atĩ gũtua cira kwaria ti gũtua cira mũthenya ũmũthĩ ya president nĩ magĩtanyĩtwo gũcemania na mũndũ ũgwĩtwo Joe Biden mararia maũndũ matiganĩte na thutha ũcio rũciũ agĩtiriha icera rĩake nĩ magacemaria na mũndũ ũgwĩtwo vice president wa bũrũri wa United States of America na macoke magĩũke makĩarĩrĩrie maũndũ matiganĩte icera rĩa president nĩ ũkĩte rĩrĩ nacio campaign cionekanĩte gũkorwo icacĩte mũno kũrĩa US ndonaga mũndũ ũgwĩtwo POTUS kana president of the United States akĩaria na njĩra nene na agakĩgathĩrĩria ũrũmwe wa mabũrũri ma Africa na makĩria na kũrĩa mwena wa US na agakiuga atĩ we nĩ president wa andũ othe na koguo ndegũkorwo agĩtake side nere campaign cia kũrĩa bũrũri-inĩ wa United States icacĩte na njĩra nene nĩ gũkiuga atĩ Joe Biden akĩrĩ harĩa tũngĩkiuga atĩ arĩ campaign-inĩ onake arĩ campaign mode onekana nĩ gũcokio rĩngĩ ta president of the United States na rĩrĩ mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ mũno ũĩkaine ta Donald Trump nĩ mũndũ ũrĩa wakorirwo agĩthamaka bũrũri-inĩ ũcio na makĩria gĩcoka gĩkĩeherio no rĩu akiugĩte atĩ nĩ egũcoka wathani na rĩu gũkũ Cira kana no tũgĩe na watho ta ũcio president angĩathana no acoke angĩathana ta mwa gũithio no eke campaign rĩngĩ tondu rĩu watho ugaga no mĩaka 10 angĩcabu mĩaka 10 ndangĩcoka rĩngĩ no angĩcabu 5 arutwo no acoke rĩngĩ agĩcabu ĩngĩ 5 eherere wonderful rĩu tũcoke rĩu gũkũ bũrũri-inĩ na rĩu tũgĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ maũndũ nĩ maingĩ monekanĩte gũkorwo magĩthiĩte na mbere wa Cira tũraria ũhoro wa investors na investors aya magĩũkaga rĩ ithuĩ nĩ tũrarĩra nĩ magoti ĩyo mekuga atĩ you see like ngũire na ndakwĩrĩte haha rĩngĩ atĩrĩrĩ ithuothe ta rĩu ũmũthĩ ũngĩenda kũũrio ũngĩũrio ũngĩenda kũũrĩra bũrũri ũrĩkũ rĩ kana ũngĩenda gũthiĩ bũrũri ũrĩkũ ũngiuga bũrũri ũrĩkũ andũ aingĩ mena US you see no gũtirĩ bũrũri thĩinĩ wa thĩ ũhũraga andũ magoti ta bũrũri wa US you see magoti ĩkathondeka mabarabara ĩkarĩha mandagĩtarĩ wega ĩkarĩha arimũ wega ĩgeka maũndũ na njĩra yagĩrĩire no wanyita ũguo thirikari ĩrarenga igoti inene ĩkarĩha mandagĩtarĩ na arimũ na andũ arĩa angĩ aruti wĩra ayo wega na ĩgeka maũndũ marĩa mangĩ ma kũ-improve development ya bũrũri andũ makona mbeca mĩhuko yao na magakorwo maũndũ maya mangĩ mothe makĩgũagũa na kũgũithio mbei naguo bũrũri ũgakũra na ithuothe tũgakũra hamwe no wanyita na nĩ ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũrĩa andũ aingĩ mũno makoretwo magĩikara ũguo matekũrĩha magoti magĩikara ũguo matekũrĩha magoti rĩu tondũ watho nĩ ũratuĩka tightened ti watho mwerũ ũrarehwo let me tell you by the way ti watho mwerũ ũrarehwo kĩrĩa kũrekwo nĩ gũthiĩ kũrathiĩ gũkĩrora kũrĩ andũ matararĩhaga magoti magokĩrio kuri andu matararihagira magoti magokĩrio kuri andu matararihaga magoti Wachira nĩ thomete finance bill ya 2024-2025 nĩ thomete nĩ mĩhĩtũkĩire nĩ thomete harĩ na watho wandĩkithĩtio hau tũmbe tũtigane na ũyũ wa mũgate atĩ arĩmi a kĩndũ gĩgwĩtwo iria makandamia kahũa ngari icio ciothe iria ikuaga indo icio nĩ irĩkoragwo ikĩrĩhio igoti no ngari iria ikuaga kĩndũ gĩgwĩtwo igwa icio nĩ ku exemptwo tax icio nĩ proposed amendments kana nĩ mawatho already mahĩtũkie proposed yes ũguo maũndũ proposed rĩ
ogure kuga ne megothie process ya bunge na kina kinake nigetha makinyanire na riu we urenda twariririo horo wa maundu propose. The reason as to why twariririe tondu no kwari na proposed ya 1.5% na akenya makiregana nayo na no yacokire kuhitukio. It is evident. Fine agikorwo reke ngwire riu na nigukwira we kwanyu constituency ni riko de wa Kikuyu constituency mugicagura mubunge akamwaririria kuria bunge agithi kuria bunge auge andu akwa marauga eno finance bill is sorry we wina right iri kuya kuga ndere sawa tutika negotiation ne weka kwa kidu to public participation ni ciekagwo na haha Kawangware ni ndonire mwirarehetwo ya maundu maya ngama housing irarehetwo ni ciekagwo na baban to agree ni ciekagwo kiria gwikaga ni atiriri we ndungitiga maundu ma kugathikiriria ati maundu ma public participation ma national government. But now let me tell you something ndakwirire haha urigi bururi utangi renga andu igoti kurigana na uria kwagirire. Yes ni uranjira ati ngari icio cia gukua kina kina irarengwo igoti no ni amarahitukia watho ucio ni bunge no majority leader ni Kimanuisho no munene wa bunge parliament ni Ndindi Nyoro. Yes. You see riu andu acio mangiaga kuona maundu mau uranjira ri mangiaga kuona maundu mau uranjira ti mega ri tugicoka haha twirani ati maundu mau ti mega nao ni marona niega na nio macaguritwo bunge ihinda riu matongorie. Fine ona reke twigitikire ati watho ucio ri no ukorwo utari mwega no andu acio marahitukia watho ucio ri na president ni president umete level ya mahasurari ageka campaign na basis ya hustling ndenda gukoretwo appoint atiriri there must be henda kaundu kangi ithu tutara understand karato mathirikari itindikwo to this level ya kuga uu no riu ndo itaritikanirania nawe ona ria kurikia kana kurikia tondu ni wenda kunjira ati ngari ire kwa mira ngari ire kwa macani na ngari ire kwa kahua na avocado ati ni rirengagwo igoti no ngari ire ati irakuwa igona na guku ri na thamaki na guku ri irarengwo igoti we hari urenda kundwara ri urenda kundwara ha community versus community na ni ndeta ni urenda kundwara na ni siasa ndakurie tiriri ni thomete finance bill 2024-2025 auga aikondo acemanirie na gacunje kau ni kuga ndo mithomete horera reke ngwire rona ndo emetagwo ona siasa rona ndo emetagwo ona siasa atwa metagwo ona siasa mahana point hospirato atonyaga na kuu thiini akauga ni abu mutharabaini aumira na guku akauga ni ndathamba moko makwa ndigwika atia ahe andu mena haha Murang'a abunge mena haha Murang'a matongoretio ni mubunge wa Gatanga na mubunge ungi wa hau ugwa ni wa Maragwa ndio ni wako marekire mucemanio na hau marera andu muti igoti ria avocado mutigetikire kuriha na mutigacoke kuriha na nitwarega andu acio mari ko watho ucio kihitukio maugire ati mari bunge yo understand na uria maugire ati finance bill ya mwaka muhituki yari maratathi mari maingi matie na mathaa ma guthoma ni rori ko ngimahetwo ni ko ngimahetwo moka na guku jamaa magia kanua makauga atiriri ithuĩ twandĩkĩirwo ni registration thĩinĩ wa bunge ngano cia thire cia ngano cia marimu mari ko watho ucio kihituka nigetha mete andu Wanjikũ micemanio na noguo moririo ni Gathoni wa Mucomba mari ko watho ucio kihitukio nigetha macokie mete andu na guku mucemanio mere Wanjikũ ni gucikithania Wanjikũ na thirikari no anyita undu uri ithuĩ twita andu mauti Kenya tutagĩrĩirwo ni gwĩtĩkĩra okorwo hena watho utaratutwara wega twagĩrĩirwo tuurege tocio riu urauga ati proposed okorwo ni watho utaratutwara wega ithuĩ mauti Kenya ni uregwo tene no riu gwithiana na hau uguo makehitha makaheo mbeca magathie Seychelles kuria raha magacoka magakora watho ni twina abunge mangihota gwika uguo tondu riu turaria uhoro wa aikoni turaria wega tukauga ati watho tocio no wahitukirio na mubunge ni kuga ati maratathi mari maingi. Do you have a 13th parliament ringitikira gutetera Wanjikũ angikorwo mundu ucio ni arahota gwita mucemanio na guku akarugama njukua-ini akiera Wanjikũ ndukarihe igoti ria makorobea na ari bunge o watho ucio kihitukio ena hinya wa kuuga uguo ona watho ucio utari muhitukie nena rutha rwa kuuga uguo no age kuhuthira njira teri arahuthirwo ni Gathoni wa Mucomba na guku no wahuthire njira ingi ya
gwita mundu witwo Kimani wa Icung'wa ete Ndindi Nyoro na mete muthuri Tirigathi wa Gachagua bamwire munene haha watho ni turona tutegututwara wega na ithu twaurora turi abunge a Mount Kenya ri tutirona tutwara we ni tuikare thi nawe tuone watho uyu uri ugucenjio onoko no igoti ni sawai no ri vive kana rikorwo ri onoko ri tuguviva ri rikorwo ri fair kuri andu ki kuri andu ri kwina maundu mau no mekunda njire gititeno gathoni wa Mucomba reka but na njire ingi tondu andu ayo the meeting ici ri ti andu mataraigwa na ti andu matarona ti andu matangiaririka ni andu mangiaririka ni andu mangirwo ndu maigwe uguo ni tutige gutinda tukigurithio siasa okorwo ni siasa marenda mathi mahure siasa okorwo ni watho marahituki mathi bunge mahitukie watho tondu ucio niguo wira wetu mahe riu ni twiritwo kana ni uhoro rikitio ndoni mundu gwitwo murugamiriri wa bengi ya NCB akiuga ati kumanagia na magoti maria mendekithitio bengi ni gukorwo ikiambia onacio gukorwo igithie thi niki Wachira ni mendekithitio kindu gigwitwo 15% ya kiria gigwitwo mendekithitio kuma 15 to 20% ya mbeca iria tungikiuga nicio mbeca iria itagwo horo cio umurikitwo page ya kana ya gatheti no reke nguthomere niguo ndugakiuge ati ni ni ndiragiuka no horo cio in fact kugerera mutambo wake wa X arogire the scrapping of VAT exemption for banking transaction will make basic banking expensive, raise cost of credit and drive people to the black market. Black market ne kuga ati Wachira ni kuga ati riu andu matiri huthagira kindu gigwitwo bengi ona kana M-Pesa mari prefer kuhuthira kiria gigwitwo ni mbeca kana cash. KRA nayo ni gucoke heo rutha no ikorwo ikimonetize kindu gigwitwo bengi yaku ona kana M-Pesa statement yaku ni magakiuga watho maria wago ni ukorwo kiria a good example agiko wago na andu acio ni megucoka mogero kindu gigwitwo excess duty akwa wakomba igana rimwe uririhaga ciringi igana rimwe ni 39 tondu mendekithĩtie excess duty ya 39.20%. Wachira akenya ni mambĩtie guteta ona ni undu wayo abungitu ni maraigwa tondu aikorwo uyu ni mundu wi bengi na ni arauga uguo na ni mundu rugamirire bengi ri eri wanjiku wa haria wa kawaida number 1 ngukwira mundu ucio wa bengi tutingimwihoka tondu we ucio we mwenyewe ara protect biashara yake na ni biashara yake araririra ndikahurwo igoti na wanyita uguo from the point yawe haria arugamire ararugamira araria miario kuringana na uria we arenda na wanyita na we uria we arenda hena uria bururi wagirwo gukorwo gitwarithio tondu we araria from the point yate iyo ni biathara yake ucio ni mundu ucio no rugamirire bengi NCB exactly Chief Executive John Gachora exactly kwanza riria ona ararire go page ni yake iyo ona wagweta NCB agikorwo ni rukugo uguo eri ni tugicoke he andu megwitwo Jua Kali Kenya Vibrant Jua Kali sector na merikiria iyo ikaine ta informal micro enterprises thrives on high na onde maugite ona omati no ndungi otige gutigirira ati ni maigira kindu gigwitwo black market riu acio ni andu megwitwo Jua Kali ona acio gukiuga ni kiria Wachira fine nego gwenda gukwira atirire number 1 mundu ucio we mwenyewe ucio wa bengi ya NCB araria from the point ya atirire uria agienda thirikari taxi hure igoti mabengi no wanyita tondu we ni mubiathara iza ore tugana na githungu is an interested party no wanyita interested party gutiri hindi ariheana mawoni fair ariheana mawoni maramufeva we mwenyewe no wanyita tondu icio ni biathara yake number 2 hindi ya wagweta NCBA just a bank no kero the Kenya Bankers Association ne bengi na interest ginya saini no wanyita ne bengi na interest ginya maundu-ini ma management ya bururi tondu ni uri bengi ni ya wiyo kana ni ya no wanyita uguo ni andu mangenda guthogotha maundu mau but maundu maya mothe turareriria gucokia ringi nduatire ni maundu already mahituke kana ni proposed you see ni gikorwo ni maundu proposed let me tell you something oko ni maundu proposed gukwira nama gutire hindi maundu mau mari hituka mahana uguo no korwo ni mari twika polished tondu gukiri na police ni kazi ya thirikari na ni megugikara thi tondu ndeto ici cia ona ndacigwira haha ni ndiracigwa na andu na kuu njona makiaragia but I want ndenda kuga ati ndina mwihoko munene muno na bunge itu ati ni gupolisi watho ucio ni kurora ringi oguo we proposed nigetha ukihituka ukahituka wi kindu kiega onokorwo gitigo gikenia muingiri at least ni fair good gitumi turaririria uhoro igi riu andu ari megwitwo investors na aria tungikiuga ni meguyuka kuigithia uko bururi tondu by the end of the day ni turabatara investors Wachira
niguo moke makigithia guku bururi-ini no arimwe marakiugaga ati magoti maingi maria meritio guku bururi-ini maracungiriria amwe yao guthi bururi turigaine wa Tanzania. Na riu kiuria gia kana magoti maya ni mokirio na njira nene ni kiuria githiite na mbere na gukiuranio, no na gukiri uguo ni tugieterere mundu gwitwo Wachira uga akiri na mwihoko na bunge ya 13 tukionekana ni mekuhitukio undu uyu tondu turakirirwo gitumi kia mugate ona guo gwikirwo VAT ni ati mugate ni urareherera kindu gigwitwo diabetes. Ucio ni mubunge wa Moro kunyekera mau ni mawoni make na mwiri turiri investor ayo urajira ati meguthi no draftaga kiria kindu gigwitwo bill imwe cia this bill investor ayo urajira ati ni meguthi mabururi maya mangiri umenye mabururi maria turigainie namo maria metagwo East Africa umenye headquarters yao ni guku Kenya nwanyita ona mathi Uganda na mathi Tanzania maundu mao mothe marikagira guku Kenya tondu ino niyo ikoragwo ihana tari headquarter ya East Africa nwanyita ona mathi maundu mau mangi mothe mbeca cia Kenya zina value gukira mbeca cia mabururi mau nwanyita no sigista cia Kenya ni mbeca cigana cia Uganda ni magana ma Uganda sigista cia gukuirio gwa muroreka rethi ino gatheti ndigukwira ciringi gatheti ino guku Kenya ni ciringi sigista Tanzania ni 1,700 Uganda ni ciringi aga magana kenda ni 2,700 Uganda ni 2,700 Tanzania ni 1,700 Uganda ni 2,700 tatiro nawe korwo investor ngithie bururi uriku guko ciringi sigista cia guko sigista cia guko irio ragura gatheti ni 2,700 cia Uganda. Riu investor ucio tajera ati ni eguthina na guku kundu gutari nginya bara no Uganda ni mutito no Uganda capital city ya Uganda ihana na Ikuru Kampala Uganda na I am telling you ni ukorwo ni Museveni I am telling you like city the second city ya Uganda ihana Nyandarua Orokarao town ya Orokarao uraje ugeringithania nitakuringithania gikuo na toro nitogeringithania Kenya na US you see andu acio marethia ku magoka kuiga mbeca ciao guku magoka kugura properties guku magoka gwika hatia uguo maundu mari manene tariu nyumba iri irakwo nene muno thiini wa Africa haha Upper Hill Upper Hill niho irako you see ni mubungura miaka hau agire guthi kundu kuria kungi niki tondu Kenya potential ya Kenya ni nene muno Kenya turabatara ona kuongerera magoti nigetha andu acio angi magiuka magoka guku Kenya umenye nginya mikora yothe andu aria maheanaga ndeto ici cia ngai cia maheni mauma Nigeria makauma kuria kungi guothe makauma Zimbabwe makauma kuria kungi guothe magoka guku Kenya nginya South Africa ndronire ng'ang'aki maingirira ati tondu mauma wa Africa yothe magoka kurathira guku Kenya njusi ng'ang'ara mera mathi makarathira ma president baona omena wa president kwa tondu Kenya ni bururi urabatara gwitirwo president witu araugire ati Kenya gutigucoka kuheana visa ya kuingira andu mokage thirikari ya Kenya kire irabatara tu no titan watho wa security kabisa wanyita ugutaiten watho wa security bururi-ini uyu kwanza Nairobi ino yoka foreigners watho wa security utaiten view ugabo view nigetha mikoro yoka guku ndigoke gwika maundu maria matagirire bururi uyu ugukura na ritirio tari wetikia na undu ungirora thiini wa immigrants kana andu aria maramuvu bururi fulani thiini wa Kenya nio bururi uria namba 3 wa mabũrũri maria andu maroka muno andu uria maroka Africa kumuva ku Kenya niguo namba cigana 3 andu mabũrũri maria maraca na ithuĩ guku muno murogate magoti no kuhambio marahambio okorwo kuri bũrũri uguraga indo muno thiini wa bũrũri wa China ukarehe thiini wa Africa Kenya is number 3 or even number 2 hau uguo namba 2 kana namba 3 kugura andu aria mara import indo nyingi muno kuma China uguo gukwira bururi uyu rate yaguo ya gukuranira na rate nene muno na no muhaka thirikari itutaxe ne tax andu no muhaka andu marute wira uhoro uria urakoragwo wiku ati wa jeshi gukira ati jeshi yokira ati thaigire ni urakora jeshi ya 50 kana 60 hau barate makiria muri metereire ngamuhecimu uri tukamahe ciringi 50 uhoro ucio no muhaka uthire andu ni mathie migunda aria angi mathie biara ona kana ni matumbi kwendia uthie ubukume okirio ri thukuma na riria thirikari irahura andu igoti muno mbeca cioneka mbeca icio ni ikoragwo na value muno wone ngiri yaku imwe ni ikoragwo na value
wone ngiri ciaku 2 nĩ ikorwo na value, wone ngiri ciaku 10 nĩ ikorwo na value. Haya, nitukiume nja ya bururi ndĩrakũhenderia ũtarathoma nginya cukuru. Nĩ icera rĩa mũndũ gwĩtwo President William Ruto ngũciĩrĩga gĩtirĩho mũthenya wa rũciũ agĩcokererie gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tũgĩetereire kuona kĩrĩa gagĩũka gĩtũkuire no nĩ tũgĩtie rũciũ nĩ ũmũthĩ. Rũciũ rĩa Amerika rĩu nĩ ũmũthĩ. Nĩ ũmũthĩ. All right. Magĩcemania na icera rĩa kĩrĩa mũico rĩgũkorwo rĩgũcemania na mũndũ gwĩtwo Vice President wa bũrũri wa United States of America, na thutha ũcio makeranĩrie merĩ na matatũ na makĩria agĩcokererie bũrũri-inĩ wa Kenya. No akĩrĩ nja ya bũrũri na gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gwakanĩte ũteti ũronekanĩte gũkorwo woete another shape. Second in command nake nĩonekanĩte gũkorwo akĩambĩka kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ fierce defense of Deputy President Ruto, now pushing for anti-Gachagua crusade. Njatũkano ĩno ĩkwambia ha yambĩtie ha gũgũcoka gũthiĩ atĩa. Gachagua rĩu nĩambĩtie kũhithũria ũhoro na makĩria andũ arĩa marĩ hakuhĩ nake magakiuga maũndũ nĩ mathiĩte na mbere na kwambata magĩikũrũkaga na gũkĩrĩkana mũndũ ona rĩu ningĩ atongoria matiganĩte arĩa hamwe na mũndũ gwĩtwo Joe Nyoto. He is on record akiuga atĩ ona matirabatara Deputy President nĩguo mone president, mena mũndũ gwĩtwo Ndindi Nyoro nĩ makinyĩte. Well, nĩ wega tondũ andũ acio matingĩrabatara Deputy President nĩgetha mone president, na nĩ advantage kũrĩ andũ a Mount Kenya. Na ngwenda gũkwĩra atĩ ciaca ici ũrona thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ ta we wĩna ihũri igĩrĩ gwaku cigananĩtie hinya, kana hena kĩmwe kĩraira kĩrĩa kĩngĩ. Irio icio igatuĩka atĩ rĩrĩa ũtarĩ ho nĩ irĩthukanagia mũno na ũgakora rĩngĩ ithĩnjĩte nginya ng'ombe. Wanyita ciathukanie mũthukanĩrio ũguo rĩrĩa iraingĩra kĩharo irũe kĩrĩa kĩrehũra kĩngĩ kĩu no kĩahũrwo no mũhaka kĩhe gĩkĩ kĩngĩ gĩtĩo. Nĩ thimo rĩu tũcoke ciaca hĩndĩ ĩrĩa kũrĩkorwo kwĩna mbara. Rĩu ndĩrenda gũkuonithia atĩrĩrĩ, ciaca cirĩ Mount Kenya ti ciaca irahutia president ona hanini, ona hanini. Nĩ ciaca cia gũthima na hinya no wĩna hinya gũkĩra ũrĩa ũngĩ, na ti ciaca ira-affect atĩ ũhoro wa development, tondũ bũrũri ũyũ twĩna deputy president ũmwe, twĩna president ũmwe. Deputy president ũyũ twĩnake ti deputy president wa Mount Kenya, tondũ rĩu discussion ĩno yothe ĩracakwo Mount Kenya tukahana atĩ ta deputy president wa Mount Kenya peke yake. Noanyita, the conversation in Mount Kenya ni ũhoro wa siasa ya Mount Kenya, and it is boiling thĩinĩ wa Mount Kenya, not ũrĩa ũhoro ũyũ wa BBI. Siasa ĩno ya BBI yacikĩte kũ? Mount Kenya yacikĩtio Mount Kenya, gũtirĩ kũndũ kũngĩ yarĩ. In fact, Mount Kenya no kuoya BBI mĩcemanio ya BBI yathukũkire county by county by county. Ndeto ici gũtirĩ kũndũ waciguana na gũkũ Wajir na gũkũ Kwale county kana na gũkũ Homa Bay kana na gũkũ kũ. Ciarĩ o ha Mount Kenya, tondũ ciarĩ siasa cia Mount Kenya na kũgeria gũkoroga andũ a Mount Kenya hakiri. Siasa ici ciĩkuo gatagatĩ wa Rigathi na mũndũ gwĩtwo Ndindi Nyoro no cia gũthima na hinya tu, na hatirĩ handũ president arokira hau. Nĩkĩo ngwĩraga former president augire ngathĩti nĩ yakuoha nyama. Rĩu aya marenda kũingĩrĩria president hau nĩgetha magerie kuona kana nĩ megũthogotha president nĩgetha siasa ici hana ta ciraumĩte. Ngwĩciria na haha handũ marahutia mũndũ gwĩtwo president, ngwĩciria ũhoro mũnene mũrĩkĩtwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ona he handũ wauga atĩrĩrĩ atĩ he handũ wauga atĩrĩrĩ atĩ president aroneka tarĩ we ũrahe mũndũ gwĩtwo Ndindi Nyoro hinya. Correct. No anyita na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ hatirĩ handũ president arokĩra haha. Ici nĩ siasa cia Mount Kenya piwale, na ti siasa atĩ ora ciĩgiĩ development, nĩ siasa cia andũ erĩ maraigua ta mena hinya ũiganaine, na no mũhaka politically gĩ siasa mathukanie. No umanĩte matirĩ hinya ũiganaine, matirĩ na hinya ũiganaine. Nĩ deputy president, ũmwe nĩ deputy president, ũrĩa ũngĩ nĩ mũmbunge wa kĩharo. Ngorie atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Wachira, mũmbunge kwĩrĩra mũmbunge ũngĩ nĩ kũmwethera mbia nĩ kuga atĩa? Rĩu tũrũgano tũu twĩho tondũ ũrĩa niĩ ũngĩũka ũnjĩre nĩ wenda birth certificate ngwĩre nĩ ngũgwethera niĩ ndĩ director general wa immigration.
tondu ndina ukora wakwa ingiko guo gwethere kiria ingigwethera no wanyita riu ri ndeto ici cirerwo ati mubunge Ndindi Nyoro ni gwethera aria angi barari etia mani wa budget committee ri angiguikiria kawaru kamwe na hau uguo ri gagathie kaumirire gwaku ri ndagigwethera no tumaundu twake areka tondu andu aya othe nao no kwiyethera marethera Gachagua nake deputy president no ahurire waziri amwire kuna pesa fulani iko hapo ni ngapi? Ni milioni 50. Hiyo milioni 50 hebu chukua 30 upeleke constituency fulani, fanya reallocation hapo cia thire cia ikurukire cenjia project iko kwina emergency no anyita no ekuhe ugitio tondu nake ni deputy president riu aya ni andu eri maraigua ta mena hinya uiganaine na andu aya maraigua ta mena hinya uiganaine ri mena arumiriri onao tofauti. Aya na hau niho hega tondu no ka hari hega turania atiriri arumiriri aya au ni tofauti na riu ningi tucoke turania atiriri Mount Kenya ni yahukanite kana ni atongoria mahukanite? Mount Kenya ndahukanite, Wanjiku amiriyo na Ngwaci wa Mount Kenya ndahukanite na mundu tondu ni gukorwo ati wina mori ureciria ni ugakama December ndungiwaga ng'ombe ria urakama thaa ici ati tondu ha mori iyo ugakama no wanyita ono gituagira ng'ombe iyo mori iyo ugakama December no muhaka uhe no twirie no urakama thaa ici oneno urakama thaa ici niwe hakaga nginya maguta ma arimi ere ureciria ni uhakama December ndihakago no wanyita uguo Wanjiku amiriyo na Ngwaci wa Mount Kenya ndari handu agayukanite ona hanini ndagayukanite no atongoria yari ni undu wa gwiciria ni ndi na hinya we umunene gugukira na kiri ungi agiciria na hinya munene gugukira hau noho siasa ya Mount Kenya na ni ndiraugire ndeta chairman wa Gemarithi Council siasa eno ya Mount Kenya ndikagerie kuingirirwo ni andu anaja wa Mount Kenya matikagerie kumingirirwo na hanini tondu namba wa ndimahutĩtie siasa ya Mount Kenya it is not a national concern ti uhoro concern bururi it is not a national agenda concern bururi ete mundu gwitwo Wachira na thirikari ni tukiragwo a very huge percentage ya gitaro kia Mount Kenya nio magithurire thirikari koguo they played a part thini wa maundu ma thirikari no maundu ma siasa ya Mount Kenya ti agenda ya bururi ndingituika agenda ya bururi ona hanini ingituika agenda ya bururi ingituika ti agenda ya bururi ici ni siasa cia region fulani to ria ronire na guku western kwina movement ile totawe iratongorio ni Natembeya agathogotha Wetangula na agathogotha Mudavadi andu acio kiria mekite ni tondu ni ahora horeri nwanyita no gwitwo andu ni mahiukagirwo muno na magatengera nwanyita ngirora mundu gwitwo William Ruto ri gutire undu William Ruto atanekwo wa thoni na kwagirwo gitio ni former president Uhuru Muigai wa Kenya no agikiririria ona atekwenda kwaria riu andu aguku gwitu ni mahiukagira thakame muno na anake aguku gwitu makaribishwo metha-ini hari athuri maikarite ni mendaga guthondeka ni maiganana na athuri ariku nikio Mugikuyu augire atiriri kihigi kuru no taithe no tondu nikierwo kihigi kuru no taithe ri nikierwo gigakome uriri wa nyina wa ithe gitine gigakome uriri wa ithe uguo ri ni ndirauga atiriri gutiri kindu kiega ta ruriri gukorwo wina andu eri atatu ana atano magitongoria bururi. On top of that Wachira keturani atiriri ona tukiuga guhoro wa utongoria na kiuria kingi gucoka kiumena kiuranie ni riri Deputy President Rigathi Gachagua nionekanire gukorwo akiina rwimbo rumwe na nituguka hau rwa one man one vote one shilling nitukinyite handu tukona Mwangi wa Kĩonjũri akimwira ati aikorwo ni uraigua na ndoiganire na gite giaku rwimbo rutirugeni ona no wike resign kana no resign andu aria mari mbere ya githurano no tuikane ona Deputy President no ni president wito kiro ati aikorwo ni uraigua ndoiganire na wathani wa Uhuru Kenyatta you can resign no borugamire hau nitukuingira horo wa BBI one man one vote one shilling Sade Dukano aiguire mundu gwitwo Mutahikahiga kanitha-ini kuria Deputy President ari niaririe miario iria yaugire ati hari na maundu let me try and phrase hari na maundu tuonire president yagererio na tutigwitikira gererio icio no wa mbere agicoka akiuga na njira ingi ati kama mbaya enda kumaanisha kama mbaya enda kumaanisha siasa no ni kuhurwo matari na guoya kana matari na ithero no anyita
no riu Mutahi Kahiga ri ndathikiririe statement yake na statement yake Kahiga irauma ngoro-ini tondu Rigathi Gachagua ni mundu wa Mount Kenya ni mundu wa Nyeri na Rigathi Gachagua ni governor wa Nyeri na from the point marona ta mundu wao ta mwana wao arahurwo bara ya giciaca no ndoria mwega ni ati darahurwo bara ni andu na kuu good arahurwo bara ni andu aya menyumba Mutahi Kahiga kindu kiria abatie gwikagia gitio muno ni gwita Ndindi Nyoro na gwita andu aria areciria ni marahura mundu gwitwo Rigathi Gachagua amete maikare thi tondu gutire kindu kiuru tawe mukirwa na mutumia waku na brother yaku mukauga mbitora rigoka kumuteithura no anyita uria tureka tha ici tondu ndona riu bare no ya Mount Kenya na ndironire Osoro akimiingirira ndironire mundu ngina na hau uguo andu aya angi makiingirira o siasa eno kindu kiria mareka riu ni uguo no korwo no macokanie nyumba mera ni ciathire cia ikuruki mera na we ni urakijira no sawa no gerera raini ino na ningirira raini ino Mutahi Kahiga ri no mundu gwitwo Rigathi Gachagua ri Rigathi Gachagua ona kena mahitia manene muno mariko ena mahitia manene muno tondu Rigathi Gachagua atuo deputy president athire akigira andu amathira othe ni wandikite office gwake na ndarwa na Ikuru na Laikipia na Meru na Tharaka thia mitwareko no anyita gwake office kuihire andu amathira ni wandikire othe haha office no anyita ena mahitia mau uguo undu uria ungi ni ati Rigathi Gachagua ni aratengera muno ni arahiuka muno ona muthuri ni arahiuka muno imwana ici nacio ikamwagira gitio tondu ni arahiuka muno na ni arahiukirwo muno tondu riu ri deputy president agirirwo ni gukorwo taru William Ruto deputy president wake kwari na photographer wetagwo Mwangi wa kuma Mount Kenya wake kwari na mundu wetagwo Hussein Mohamed ari na andu a mithemba yothe no anyita ari na mwanake nginya Muikamba andikite wira gwake obithina Rigathi andikite andu othe kuma mathira into extension Nyeri hau uguo which no office yake gogo no eke nayo ri ekwenda nigina nikio arahurwo ni andake aya nikio mamumbanĩire wothe tondu ni agire kumenya atiriri ona kiheanaga wira ri we ni deputy president wa bururi akioya andu eri mathira ri oya andu eri na guku mamurutire wira no anyita iyo ni mau nimo mahitia maria number 1 ambire agika number 2 ni agirire gwitaga andu aya anage ni agirire kumetaga ona meka uria wothe megwita akameta akamaikaria thi akamera riu ri Ndindi Nyoro handu hakurakara tondu riu ngirakara ukurakara siasa ini urakarire agirire kumeta maikaria thi tondu ni taitha wao Rigathi Gachagua he Ndindi Nyoro ni ta mwana wa Ndindi Nyoro ta mwana wake agirwo mwite muikaria thi amwire atiri ona kuri oguo ri ni ndirakimenya ni urakiigua ta wina hinya uiganaine nani no uhe gatio kau no ndu uria nani ngira Ndindi Nyoro enda mahithio nake Ndindi Nyoro enda mahithio nake ni atige itheruririe nario na menye ni ngukwira haha athome na deputy president na William Ruto araheire Uhuru gitio nginya ihinda riake rirarika Ndindi Nyoro ndageciria tukuonia yes Ndindi Nyoro ena ga support yenako ona last year twathi igongona ria PS Mbugua haha engineer na president ndio kiteri no na president ko uri ni ona tukiumira no turerwo ni atumia ko uthii mugeithie Ndindi Nyoro thii mugeithie Ndindi Nyoro akiri na ga support no na ni ndira champion mutongoria wa new generation tondu tongoria wa new generation ni uguka ko araini na bururi hari ori no anyita na technology na maundu the current trending hari eri no ni gwenda kwira Ndindi Nyoro amenye matharau na gustep andu aria ngitwara na kuonia andu aria ngiatongoria aria ngi matharau gutingituma ati niguo ego succeed muno makiria hari ona andu hau araini niyo ari kanyanga na ari rakario kuma Mount Kenya ria ara expected ni ka mu support ni athie kahora division ino yumite ku mundu gwitwo wa shira tondu tukwa kwina division na ona Gachagua ni miugite kwina division ukaigua andu angi makiuga ati ni turutete president Kiambu neturutete president Nyeri na rutu na deputy president ria Muranga na nikio gwiciria guci ni cirakionekana ukorocie hena another power irekireria igacokereria ri mwaki ugukorwo wakanite mana tondu Gachagua ni ugire ati na ni cokerete ciguci in two events guci ene ni ithatu ni uru muno mundu wa nyumba gukana kahiyo aguthece kumana thutha you see uguo wauga ri
ni sawa na ni kurerwo guo no ndakwirire na nigugucokerera haha ringi na maundu maria ngwiraga haha ndukamathoma nginya college one mwe ya maundu ma media ndukamathoma gutiri hindi o nemwe andu a Mount atongoria a Mount Kenya makaheana direction kana mwerekera wa andu a Mount Kenya ndakwirire haha andu a Mount Kenya nio maugaga kumana na guku thi Wanjiku wa Mirio na Ngwacĩ akaruta ndeto na guku thi iroka iguru auga nguthie na guku atongoria Mount Kenya wothe magabuata na nikio ronire tu 2022 Uhuru Muigai wa Kenyatta one president one mutongoria wa andu a Mount Kenya arona na guku Nyanza ithuĩ turarorire Rift Valley tutekwenda kuigwo na muno wanyita tondu Wanjiku wa Mirio na Ngwacĩ Mount Kenya niwe ugaga wanyita nimwe na andu makiuga ati president niaumite Kirinyaga na akauma Meru riu tutigitie Laikipia na Naikuru gutingithio guo ati tondu atongoria ni marauga wanyita gutiri hindi kugathio guo thiini wa Mount Kenya na andu a Mount Kenya ni andu civilized ni andu ogi na ni andu matua mao andu a Mount Kenya na andu a Nyanza ne tofauti nene muno andu a Nyanza nio meragwo ni Raila tukurora na uko makarorana nakuo makerwo mwaka uyu tutiraciara makauga tutiraciara makerwo mwaka uyu tukurora na uko makarorana na uko no andu a Mount Kenya nio meraga atongoria ao kuria mekurora good wanyita na nikienda kuyatiriri ni kuri na support kau Ndindi Nyoro araheo ni andu akuma Mount Kenya no wanyita no ngekwira atiriri Ndindi Nyoro ni agirirwo kumenya ati no ni agirirwo kuhe mundu gwitwo Rigathi Gachagua gitio tondu ni raisi we deputy president na Rigathi na mundu gwitwo Ndindi Nyoro onake korwo niwe wikarire giti kiu giikarirwo ni Rigathi no ende tumuhe gitio no ende kuheo gitio ni mundu wothe kuma Mount Kenya ona mutongoria wothe kuma gitio kuma Mount Kenya no ende amuhe gitio o to ria Ndindi Nyoro thaici gwake kwina mundu macindana nake gitini kiu kia MP niguo na ndangienda kuigua mundu ucio ni aramuira kana kumubogotha kana kumwagithia thayu age kuruta wira uria ona kungikorwo kwina mundu tocio ona uiguaga akirwo ni raia ithe ndwakihotirwo ndoya Ndindi Nyoro ihinda atumikire andu yakinya miaka 5 yathia ugoka gukihoya kura mwanyita uguo Ndindi Nyoro nake ni atige kwagithia mundu gwitwo Rigathi Gachagua gitio gacapoti kau ahetwo ni andu ri ndahetwo ni andu tondu he andu arekira andu a Mount Kenya ahetwo ni andu tondu andu ni maramwenda uguo tondu andu ni marenda Ndindi Nyoro ri ni ikare o uguo horeire eterere ihinda riake rikinye ni atige guthogora Rigathi Gachagua onake Rigathi Gachagua no mwana witu na Ndindi Nyoro onake korwo ni wethe giti-ini kiu ri no ende kuheo gitio atiriri Wachira turonaga bara gatagati ka Uhuru Muigai wa Kenyatta former president na Rigathi wa Gachagua acio no tuge ni andu eri mahukanite tondu umwe akiri wa murengo uyu nungi uyu ari wa murengo ru bara ici ni ithirite cia mwena na mwena turari uhoro wa bara ya nyumba imwe mundu gwitwo Kimani wa Ichung'wa and I quote uri ugite the president and his deputy told us to create a national party and we believed in that. Now they are saying that we should kick out some people from the party so that they can resort to tribal parties. Ucio ni mundu gwitwo Kimani wa Ichung'wa bara ni umari mwena uyu na mwena uyu. In fact muthenya wa ira arikagio deputy president he extended an olive branch ne arauga ando ayo the NATO. In fact aragweta ritwa ria former president Uhuru Kenyatta uka tunyitithanie gicigo giki bara ni yumite mwena uyu na mwena uyu bara ye nyumba imwe kiu ni kionerie kihana atia Wachira kuri mundu uria wokirire guthura thirikari ya UDA ngwataniro ya Kenya Kwanza riu ri number 1 juge ciugo cia Kimani wa Ichung'wa number 1 ithuĩ andũ a Mount Kenya nĩ ithuĩ tũsetaga the pace metagwo atĩa na Gĩkũyũ pace setters nĩ ithuĩ tũheanaga trending ĩrĩa gũbuatwo nĩ andũ arĩa angĩ especially gũkũ bũrũri-inĩ kũmonia njĩra gũtirĩ hĩndĩ Mount Kenya ĩrĩcoka kama ka mũndũ ũmwe kana kama ka regional gũtirĩ hĩndĩ ĩrĩcoka hau andũ a Mount Kenya nĩ maumĩte hau na magatua matua ma kuma hau no anyita andũ a Mount Kenya nĩ maumĩte tondũ ona 2022 tũrarĩ na Kabogo ararĩ na kama gake Mathakaru ararĩ na kama gake Kĩonjũri ararĩ na kama gake na kurari ona twa matu tungi tuothe gutiri hindi Mount Kenya iricoka kama ka region tondu kama kamwe ka region gatiratu andu a Mount Kenya ni ma outrivete kaundu kau ni kama umete thio kaundu kau kama ka region no anyita ni gukwira atiriri gutiri hindi Mount Kenya iricoka hau ithuĩ tũrĩ kĩama national kĩama gĩgĩtũteithio na ithuĩ ona ngĩkorwo undu mwe witu ta Ndindi Nyoro renda kurugama gĩtĩ gĩa president kĩama kĩa national no kĩo gĩgatũteithia no ti kĩama kĩa regional ithuĩ andũ a Mount Kenya tũrĩ andũ mathiĩte na mbere mũno kĩmeciria nĩ tũ outrivete ũndũ ũcio number 2 ũrĩa wagweta ya deputy president deputy president mahĩtia mangĩ areka nĩ mau kuonia former president te too desperate
ya attention yake no anyita no menye former president ne ndume hakore ne ndume mucie no ni hakore ndingi guciarira no ithijirwe kari nyama no anyita Leure mani nimo mahitia maria mingi deputy president yareka ni atige gutindake gweta. You believe deputy president na hinya wako unite Mount Kenya wika mundu gwitwo Wachira? We are talking of someone mundu twathurire maita matatu na agituika president. Ugucoka uge ati ni mundu tari na ni mundu tari na siro na hanini uhoro wake ni muthiru thini wa Mount Kenya. It is not. No, it is not mundu wake ntino na hari na mundu rauga atiriri we cannot undermine the power of former president Uhuru Kenyatta. Former president and a contribution ya gimake in fact no kuigirira siasa gwake no kuigirira siasa gwake on the basis yake ile yago former president kuigirira siasa gwake ni mahitia manene muno agirire guikara mucie kireria mwanake gutare agirire guikara mucie atongoria ya nini mamukorage makamuhoya mataro harathi atia harathi sorry horo wa unity ya Mount Kenya unity ya Mount Kenya atira andu arokira ndakwira former president umuthi ne ndume hakure nderi kindu ingika thiini wa ruru ruria twina ruo ne ndume hakure na nikio rona tha ici former president ndangithie micemanio tewe rathondeketwo haha Limuru na aria mathie kuo marathie makathamia kanua former president ne ndume hakure ndiri undu ingika na gutiri andu andiplay thini wa siasa cia Mount Kenya azati nao ketura ni atiriri Wachira Raila Odinga gitaru-ini kiake kia kuria tungikiuga ni akoragwo na support nene muno ya kuria Nyanza ndari na say is not retired no pateri tawa a prime minister he was a prime minister not a president korwa tuige president ni kuinuka ngirukire toria Kibaki arikia tamu yake inukire na gitio Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ekioguo togo Kibaki ekire togo Moi ekire Moi atiga gite gia president ainukire na gitio na githia kihuruka muci na gikiraki Kibaki ni gwekire Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ekioguo ni ati gutunda githumbura andu mitwe ti andu arathumbura mitwe wa arathumbura andu mitwe arathumbura andu mitwe ni gukwira ororia we wa mawenda kumena umene ni arathumbura andu mitwe Wachira tutigute andu tondu turario horo wa Rigathi Gachagua ni uraikiri an olive branch to the former president turario horo wa unity na ni ndoka hau ndakwira atiriri unity ya Mount Kenya kungitwo gwikwo unity ya andu unity ya andu Mount Kenya umuthi uyu tutingigira mundu gwitwo Uhuru Muigai unity ya Mount Kenya no ireho ni Rigathi wa Gachagua umuthi uyu niwe munene muno na ni gukwirite ha atiriri Rigathi wa Gachagua miakere na ona tagirwo ni kurakara ugu ararakara agakinya handu akanyita gacinga kunyita gacinga agirire aikara thi na mukwanjo ageta Ndedinyoro ageta Kimani wa Icungu ageta Ani wa Iguru ageta Cecily Mbarire akamera nie haria ndiri jagirire guikara na inyuĩ thi tukaraniria tondu turi andu a nyumba imwe na kiria turetha ri nikia nyumba iriku nikia nyumba ino na direge no and Mwambi wa Iguru duika ni thomete tweet yake ya thomire tweet yake what does that show you de muthomu ni muri ani Mwambi wa Iguru menye nake ri ni mundu wina interest nene muno ko ni kuga ati Gachagua na interest Ndedinyoro na interest na mundu gwitwo Anne Waiguru mena interest fine andu aya mena interest correct andu aya mena interest tondu Anne Waiguru ri ni araikia maitho akona gakandi gaka gatumia ri takandi muteithia no anyita mundu gwitwo Ndedinyoro nake ri ena ga support nako thini wa Mount Kenya ni ararora future no ndakwira oringi ndungioya maguta maria wina mo nyumba ukahake ng'ombe uri ciria ni ugakama December hena ng'ombe urakama haha no anyita maguta mahakagwo ng'ombe iria urakama tha ici iria kuhe ciana ciaku iria muguo ri ni gyakonire gatwiti kau ka Waiguru akiuga andu matige kugia na entitlement no ni mundu gwitwo Waiguru from her own point niwe ureciria ati Rigathi ena entitlement tondu Rigathi ti entitlement enayo Rigathi ni gitio arenda heo eta deputy president wa muthenya wa umuthi otoria Waiguru arenda heo gitio eta governor wa Kirinyaga no hakinya handu nginya mundu gwitwo Kiunjuri ni aramwira resign ni respect iri kwe kuma ho mundu gwitwo matirahe Rigathi gitio andu aya matirahe Rigathi gitio why tondu riri interest ciao ri iria mena cio ri ni maraira Rigathi no anyita no na bakiraga Rigathi ni ta riu ni ndaracha ruhoro wa generational change no anyita ndari ruhoro wa generational change no ngiaragia ruhoro wa generation change umenye ni ndi mutongoria wake ma youth council ndi mutongoria wake ma youth council jagirire kurugama na uma ni ati Rigathi aheo gitio arikie tamu yake okorwo ni kurikia ararikia
kana akinyie haria gukinyia akinyia hindi twakorwo tukithii githurano ri mageke campaign macagoro itini iria magacagoro but number 1 ndika nonyita number 1 mena interest ciao ni sawa na ndiracikenerwo nani tondu taru mundu ta ndindiniro mwanake munini ri wa marika maitu ri ona ke ndigithura githie na mbere in terms yo tongoria ona andu iguru ndigithura githie na mbere but as at now no mahe rigathi gitio thaici kio nikio kioria uguo niguo twagire kwirana no uguo niguo magire gwikario thi mero ona korwo hihi Uhuru ni mwega angirametoge akamera atiriri ni mwamenya nie ndeketie wira wakwa ni nie mwikuo nie ndirire nyumba itu ikai wegai rigathi gacagwo ni weho tamuhe igitio nie wethire yaje 2027 nire mwike campaign. Is it wise mundu gwitwo washire 2027 tugakorwo Mount Kenya uri ukarugama president gutire utigiotekeka ndakwira gutuma no makaga video waka utigiotekeka iki tugakorwo tugithie tamu yake eri ya President William Ruto mundu tugeta no tagure mundu ngikuma gitaru kingi kuringana na as at now it is not possible utigiotekeka tondu President William Ruto ndagiteka siasa ciake cia tamu ya gaka ya keri tondu menye siasa ya rebellion siasa ya maundu maingi muno thini wa Mount Kenya yumaga haha Nyeri ni andu andiko muno na ni andu atongu ota Murang'a na ni andu wana siasa o muno nwanyita thini wa bururi uyu nginya hindi ya mau andu aria ingi mana gutwo thini wa siasa area radical mumite haha Nyeri na mau ma Nyeri makagwatia andu araikipia Nyandarua tondu andu araikipia na andu a Nyandarua aingi maumire Nyeri hau ona ithu taru tumite Nyandarua no kiumo gitu ni Nyeri uthaya cinga riu ri siasa ya 2027 ndangenda ikorwo ina mukorofishano ucio ona hanini in fact this siasa irona Mount Kenya ici cia no kinyipinya ngano kiki cigithie 2026 tukiambia 2026 ni ugacigwa itigakorwo ku William Ruto wakora cininete cio tondu akenda gathabari na andu a Mount Kenya iki Thikũ 11 tutionaga mundu gwitwo deputy president na ugucoke utuire kana kiuria direct thirikari sawa kana ni kuronekania kana babetie kugia na kiria tungiuga ni njatu kana no kiuria ndoria thikũ 11 11 state function plus tutekuna deputy president acoka umira miario ria ario ni mutahika higa ni miario ya turarigwo ni kurathia atia ni aritia ari kuria mwena wa Kagio andu magacoka kurania niki in fact dereti mwaracokire kwaria ne rugire ati we dahitete tondu kuma hindi ya bie kwambika dereti ya one man one vote one shilling naga kiugo ni nyamu a tene no ru ni aramenyita baru na ru nikyo gitumite atongoria ngi ona mamukirire turoni atiriri adoe ere is there still do we have an intact government to date of deputy president Rigathi Gachagua and President William Ruto? Number 1 deputy president awire aragete kuonekana thikũ ĩmwe tondu ararikire fine is a personal issue correct mundu angiuga ndirari ku tondu ndirarikire mangihoya ri tutingimuria uguo twitikie uguo arauga number 2 mumenye Rigathi Gachagua eragwo ni mundu turi thifu man okorwo na thina na agiri arauga ndacorokaga agiri arauga twina hamwe turaruta wira hamwe twina umwe tutire Mount Kenya na ni siasa tu ocia iguru ti siasa kwanza irahutia maundu ma development kana ki no nyita ni siasa tu siasa cia guthima na hinya no thirikari twina imwe ndugamu wega undu uria ungi ni atiriri Rigathi Gachagua mutongoria ri ni abatie kumenya ati ruru no mwaka gukorwo rwina njau na njau cingethie gutuhari cikiinagia mitongo ya bururi ri ti kurengo irengagwo mitengo kare ikarengo maguru irekagwo ituhe igagituhe tuha ruru tari ukaruhukaga andu aya anake aya marahana ta maratuhurwo gicari Rigathi Gachagua agire kumeta amamente
amarũngĩrĩrie amarĩrie amarũnge tondũ nĩ hĩndĩ ĩmwe wa andũ arĩa mararia ũhoro wa generational change na nĩ ma nĩnginyĩte handũ ha kuona atĩ 2032 nĩ tũrabatara ũtongoria wa andũ ethĩ mararaini na maũndũ marĩa mekuo ũguo ũtongoria wa generational change no mũhaka ũke 2032 ona ũngĩrora kũringana na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ we are transiting kuma maũndũ maya mangĩ to generational change. On top of that Wachira nĩ tũgũcoka tũranie nĩ kwarĩ na ciĩranĩro nyingĩ iria thirikari yeranĩire kũringana nawe nĩ kinyanĩire gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya wauga gĩtĩ-inĩ mĩeri igana 20 months down the line 20 months down the line yes haya 20 months nĩ harĩ na maũndũ marĩa twereirwo within the first 1 year na mangĩ maũndũ maingĩ nĩ mekĩkĩte my friend maũndũ maingĩ nĩ mekĩkĩte no he maũndũ matakĩrĩ marekĩka tondũ hĩndĩ ĩrĩa wahikia mũtumia rĩ nĩ mwĩraga twahikania rĩ tũkuma nyũmba ĩno ya 1 bedroom kwa ihinda rĩa mĩeri 3 tũthiĩ ya 2 bedroom no ũndũ ũcio rĩngĩ ũkaga gũkinyanĩra tondu rĩngĩ ndũramenyaga mũtumia ũyũ wahikia rĩ nĩ arĩaga thani 8 o mũthenya mũramenyeranĩte nake rĩrĩa muonana nake akarĩa thani 1 kana 2 oka nyũmba yakwa nĩ ararĩa 8 mahũthĩro makaingĩha mabataro makaingĩha kũgũrũ mabataro no tuge nĩ maingĩhĩte mathĩna nĩ maingĩhĩte mũno mathĩna nĩ maingĩhĩte mũno kwanza mĩgomo ĩno ũrona mĩgomo ona rĩu arimũ junior secondary nĩ magomokete matirĩ maragomoka nĩwanyita twĩna mathĩna maingĩ mũno president arokire arakora mathĩna maingĩ mũno na rĩu ũguo tikuga maũndũ marĩa eranĩire matikũhinga tondũ ona mamwe mamo maingĩ nĩ mahingĩte marĩa eranĩire megwĩkĩka kwa ihinda inyinyi nĩ mekĩkĩte koguo tũrĩ na mwĩhoko twĩna mwĩhoko mũnene mũno bũrũri ũyũ gũikara wega mũno tũkĩringa 2026 tũgũkorwo tuthiĩte wega mũno haya tũko one man one vote one shilling mũndũ gwĩtwo ti Wachira nĩ ndereti onekanĩte rĩu gũkorwo ĩrehete warĩ mwarĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mwamĩregaga kana kehũthĩra rĩtwa rĩu na makĩria deputy president in fact ndikanaga in one of the interviews auririo akiuga atĩ thirikari ya president William Ruto ĩngĩra wathani-inĩ magakorwo na maũndũ maingĩ mũno ma gwĩka na rĩu mũndũ gwĩtwo Gachagua nĩ augĩte atĩ nĩ ruo mũno kuona atĩ hĩndĩ ĩrĩa ambia kwaria ũhoro wa ũgayania wa kĩgĩna kũringana na wĩingĩ wa andũ atongoria kuma gĩtarũ gĩkĩ nĩ amwe andũ arĩa maramũkĩrĩra matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Kĩonjori one man one vote one shilling yagĩrĩra hana nĩ yaregetwo kĩndũ gĩgwĩtwo mũndũ ũmwe ciringi ĩmwe kura ĩmwe ndĩaregetwo nĩ tondũ yarĩ njũru yaregagwo nĩ kĩrĩa yarehagwo nakĩo nĩwanyita kĩrĩa yarehagwo nakĩo nĩkĩo twaregaga hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ kĩndũ kĩarĩ kĩega kĩarehagwo gĩkabũ-inĩ gĩkĩrĩtwo mbĩ ya nguo na gĩgekĩrwo nyamũ ĩtarĩ na maitho na gĩgekĩrwo maũndũ marĩa mangĩ moru nĩkĩo twamĩregaga no tondũ ndarĩ ũmwe wa kũmĩrega no ndĩaregagwo kura ĩmwe ciringi ĩmwe mũndũ ũmwe tondũ yarĩ njũru nĩwanyita ndĩaregagwo tondũ yarĩ njũru no twambe tũranie kĩũria Wachira nĩkĩ kĩendekithĩtio BBI-inĩ BBI nĩ yendekithĩtie maũndũ maingĩ mũno nĩ yendekithĩtie ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gĩturwa kĩa official opposition leader nĩ yendekithĩtie gĩturwa kĩa mũndũ gwĩtwo prime cabinet secretary nĩ yendekithĩtie gĩturwa kĩa kana nĩ yendekithĩtie ũhoro wa IBC na makĩria gũthondekwo na kũmbwo kamĩtĩ ĩkorwo ĩgĩthũrimwo rĩngĩ nĩ yendekithĩtie andũ arĩa megwĩtwo students marĩkia thukuru makaheo ga period kaigana ũna nĩguo macoke mambie kũrĩha HELB nĩ yendekithĩtie one man one vote one shilling tũcoke kwĩ riboti ya Nandĩko maũndũ maya mangĩ mothe nĩ mendekithĩtio gĩturwa gĩa prime minister twĩna kĩo na Kĩo Mũdavadi Karĩire twĩna gĩturwa kĩa mũndũ gwĩtwo official opposition leader ũhoro ũcio wĩ mbunge nayo nĩ kũhĩtũkana nĩ gĩgwĩkĩrwo katiba-inĩ tuna ũhoro wĩgiĩ IBC reconstitution macio marĩ maũndũ mamwe ma agenda iria ciarĩrĩirio ũhoro ũyũ wacoka wacenjeria kurua atĩ rĩu tũingĩria one man one vote one shilling nĩ hatwamĩonera na bata wayo Mount Kenya rĩu nĩwona from your point ũrarehe maũndũ marĩa marĩ BBI nĩ maũndũ marĩa we ũrona tarĩ ho gacĩra karĩa kega ga kũgerera tondũ BBI ĩyo nĩ augĩte atĩrĩrĩ constituency ta Kieni nĩ ikũninwo nĩwanyita no rĩu icio ndũragweta we ũragwetwo harĩa harakũgĩra niĩ ndĩ haha ngwĩ ũhoro wa ma twaregaga BBI tondũ yũkĩte na maũndũ marĩa matagĩrĩire nĩwanyita yũkĩte na maũndũ marĩa matagĩrĩire nĩ ĩkĩrĩtwo na kaũndũ kamwe tu kega kari ka Mount Kenya tukega kari ukau ka one man one vote one shilling ndĩarĩ no ndũngĩ mwega yarehaga thĩinĩ wa Mount Kenya kamwe mangĩ mothe nĩ mahĩtũkĩte no twĩtĩkanĩrie matikũhĩtũka mahĩtũkĩte nĩ propose tondũ oneyo report ya na we have a sitting prime cabinet secretary Wachira report ya ĩyo nĩ arrangement ya thirikari ya William Ruto report yo rauga ya Nandĩko kayokire mbere ya yokire thutha wa thirikari yoka thutha wa thirikari correct you see yoka thutha wa thirikari recommendations yao nĩ iratuĩka watho mũndũ ũcio nĩ fund thirikari tombe tũrũrie kĩu nĩ kũrĩ na mbeca iria citengagwo cia office ya prime cabinet secretary
The truth is yes. Riri president angĩingĩra rĩ nĩ akoragwo na arrangement yake ya thirikari. Koguo na katiba. No. Listen. Haha in terms ya cabinet haha rĩ, cabinet level haha rĩ, nĩ akoragwo na arrangement yake. But below PS gucoka na thĩ ũguo hatirĩ handũ angĩkĩra arrangement yake. No haha cabinet nĩ athondekaga arrangement yake na agetĩkĩrio nĩ watho. Ũrĩraigua cira no mũigoti-inĩ wa kũvinga prime cabinet. Tondũ haha nĩ etĩkĩrĩtio nĩ watho gũthondeka cabinet ĩno yake o ũrĩa angĩmĩ design. No anyita. Number 2, report ĩno leta ya Nadcori yoka thutha-inĩ. Correct. Maũndũ mau mothe even up to now they remain as proposals. Gũtirĩ ũndũ ũrĩa ũragerio bunge watuĩka atĩ nĩ watũgwa watho. Anyita. Mothe ona thaa ici nĩ proposals. Tondũ Nadco ndĩrĩ na powers cia gũka ĩhĩtũkĩtie report atĩ ĩgathiĩ ĩtuĩkĩte atĩ nĩ yanjĩ gũtuĩka implemented. No anyita. Rĩu rĩ report ino ya Nadco nĩ ra propose to maũndũ tũu tũngĩ tuothe. No na Kimani Ichung'wa me hau committee-inĩ yo rĩ nĩ marĩtie ũhoro wa one man one vote one shilling. No report yo o ta iria ingĩ ndakwĩra tũgũthomaga haha they remain as proposed. No niĩ nĩ ndĩra support report ya one man one vote one shilling. Tondũ gũtingĩtuĩka mwana wĩthĩka haha akĩheo basarĩ ya ciringi 2,000 mwana ũyũ wa Jila araheo basarĩ ya 50. No anyita gũtingĩtuĩka constituency ĩna andũ igana voters igana rĩa 20 haha nĩ maraheo milioni igana rĩa 20 na mũndũ wĩna constituency ĩna andũ 30 akaheo milioni igana rĩa 20. No anyita rĩu ũguo report ya mũndũ ũmwe ciringi 1 na kura ĩmwe rĩ nĩ agĩrĩirwo rorwo wega na rorwo nĩ andũ sober na rorwo hatarĩ gĩciaca korwo wana siasa tondũ nĩ maheretie wana siasa. Is it a sober report kulingana na it is a sober idea. Then irakiambia kuhorwo it is a sober idea. Atongoria kuma kuria twitaga ni arid areas kuria mwena wa Marsabit na kuria tungikiuga riu ni kura gweta kuria tungikiuga population tine no ni mamukagio the same amount of money na ni mareganite na billion mararegana nayo niki mararegana nayo tondu ni maramenya atiriri matire na andu aingi mena andu anini. Correct. No na mari andu anini ri umenye mbeca cietagwo equalization fund mbeca cia kuiganania macokaga makaheo ni thirikari iria ithuĩ mostly counties cia Mount Kenya tutonaga. No anyita ũguo ri angĩkorwo nĩ maheagwo mbeca icio ri cia equalization fund ri constituency ĩna andũ 30 ĩgacoka ĩkongererwo milioni kaingĩ igana rĩmwe ri tondũ thirikari release kĩndũ 13 point something billion cia counties equalization fund. Constituency counties constituency to constituencies. Yes. Ikaheana milioni ta icio ri ikongererwo milioni kĩndũ rĩngĩ ona ĩngĩongererwo milioni ta ingĩ 50 ri mũndũ ũcio wĩna andũ 30 aheo CDF ya milioni igana rĩmwe rĩa 20 aheo allocations cia barabara nĩ kera acoke mũndũ ũcio aheo barabara nĩ Kenha acoke mũndũ ũcio aheo mbeca cia equalization fund nĩ thirikari ona aheo milioni 50 constituency ĩyo ĩgũkorwo ĩhetwo milioni igana rĩa 70. Thika constituency ĩna andũ 130 ĩkĩheo milioni igana rĩa 20. Mwana wĩ Thika araheo basarĩ ya 2,000 mwana wĩ Wajir kana mũndũ mwana wĩ na nagũkũ Ramu kana Kilifi akĩheo 50 40. Correct. No anyita ũguo rĩ niĩ ũhoro ũcio nĩ ndĩrauga mũkono na tondũ wana siasa nĩ mawaria rĩ nĩ matigane naguo rĩu nĩ ũtwarĩrwo andũ arĩa metagwo policy makers maũrore kĩwatho kana no wĩingĩrane na angĩkorwo no wĩingĩrane process yambĩrĩrio tene tũheo kĩrĩa gĩtwagĩrĩire. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ nĩniĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ nĩkĩo kĩrutaga igoti rĩrĩ nene mũno 40% thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ GDP 40%. Correct. Ya GDP. Yes. Ũngĩkorwo na mĩkawa ĩrĩ ũngĩkorwo na mĩkawa ĩrĩ mũkawa ũmwe wĩ Karen ũrĩa ũngĩ wĩ Thika Road mũkawa wa Thika Road nĩguo ũrona mbeca iria nyingĩ mũno gũkĩra wa Karen ũngĩthiĩ wone mbeca ingĩ handũ cia kando ũngĩ-invest mũkawa wa Thika Road nĩgetha wenderee kuona mbeca nyingĩ na ũingĩrie mbeca nyingĩ makĩria sustain mũkawa ũyũ wa Karen ũtarona mbeca nyingĩ. No anyita ũguo kũndũ kũrĩa kwagĩrĩire kũinvestwo mũno nĩ thirikari nĩ kũndũ kũrĩa kwĩna maciaro mũno thirikari ĩragũta igoti rĩingĩ. Ũguo nĩ Mount Kenya. Nĩ Mount Kenya nĩgetha mbeca
ninge cia magoti mauti Kenya ri ikahota go sustain aria matari kindu mararuta tondu constitution waigua iraheo million igana ria 70 each financial year reka kana kiharo kana gatangikio million igana rimwe igoti riao ona ndigwiciria mwaka financially nire koragwo rikinyite million magana meri kana magana matatu itikoragwo ikinyite no wanyita kugo kendekithia tukauga atiriri ni wega constituency iria kana maeneo maria thirikari irogotaga igoti inene investi mbeca ciayo nyingi kuru ithondeke mabarabara ithondeke mathibitari ithondeke macukuru ithondeke mabiacara ma kuru ihe andu akwa mafavors nigetha andu acio menderee kuongerera igoti no aya mgucire ni kunyihia maranyihira igoti nio marataxwo muno acira uga no ndikio turauga horo wa one man one vote one shilling tondu horo cio thirikari ngirora na ritho riu ri ni kuga atiriri taru no kuga atiriri we ni na ng'ombe igire gwaku ri ng'ombe imwe ni raruta iria muno ri iri ingi ndiraruta iria ringi ri ono ngikoro ni waheo irio cia ng'ombe ni thirikari ri ni ri kungitumberia muno ni ri raruta muno ni no raruta iria ringi nigetha ihota go sustain iria tararuta iria ringi oguo turauga atiriri tukiheragia Mwangi Njuri tondu Mwangi Njuri ni outrivete ihinda riake thiini wa siasa no anyita na nikio ngikorwo ni arahura maundu ta maya ndirakwirire generation ya andu ta Mwangi Njuri andu ta Gabogo andu ta Martha Karua andu ta Mwangi wa Iria acio magire guthie makarime magahayagwo wira ni irungu kangata wako urangimana na guku makiheya Wanjiku mirio matumagona na kuugu makahe Wanjiku mirio ya ngwaci tondu ndocio ni mautrivete na nikio raigwo tukiaria horo wa generational change tondu generational change uraraini meciria flesh na maundu na the current trending na the current way of doing things na the current world affairs no anyita taro ndiye gwakwa thaici gwakwa nyumba ni ndirona thaici ngithi gwika uguo TV garigwo tumaundu tungi nore mishoni uria wako wari aje ngadireta akoya mutio ageka uguo ndagika na nuthu ngatwaro kuria ngwendaga tondu mwana ucio ni aralaini na the current maundu maria riu mekuo na cukuru ni arathoma na ki no ni ndirahota no mo ku understand 1 2 3 riu ni ngotoro atiriri andu acio atene atongoria acio atene ni ega na ni thengio ni tumahete gitio na gutire mutongoria tutangihe gitio no ni metikire kuhe atongoria aya nao maraizi gitio nigetha tuhote gukinya riu hau turelana correct tondu meciriria itu iri ingirana hindi ria turikorwo turi andu mena meciriria the same level no anyita koguo ni twari uhoro wa one man one vote one shilling. It's a good agenda for the man. It's a good agenda especially for Mount Kenya people. Yes, it's a good agenda tondu riu ri ithuĩ twinacia ni tuhetwo haki itu ni thirikari no anyita no watho ri ni utuhete moko ithuĩ tuhetwo share ona representation itu thiini wa thirikari ni njega ni njega biu na ni nene no ni tuhetwo moko ni watho. On top of that mundu roririe na ni mundu gwitwo waziri ni araugire ati korwa bunge itu ni mendete kuhitukia one man one vote one shilling ni rigia hetukire. Look at the government of Kenya. Kwanza we've been given very top seats in the government. Deputy President umeta Mount Kenya, munene wa watho to ni general umeta Mount Kenya, minister wa ugitiri wa thiini, ma minister ya toheto ni ingi ugacoka ukaingiro horo igi ma PS agacoka koria tiriri, is it valid ati no turetia kana no tuguthi na mbere na kulobe gitruo giki turuga nikia one man one vote one shilling, yet the government kurigana na harere ni tuhete gitu iria tugiuga ati ni ciukite ku benefit muikari wa gitaro giki mundu gwitwo Wachira tondu rimwe we mundu wa media mundu ina uigiririku no agire gutiga guthikiriria statement cia andu arevi Wachira tutikuruma mundu ni undu wa ni ndinauga mundu fulani kana o uga statement cia andu arevi tondu ariri ndirugu Wachira ndiraria okoro igi kindu factual na ndiraria uhoro wa waziri Moses Kuria tondu riu ni na no tugire Moses Kuria kiaria ndeto icio ndiraria uhoro wa na kihana statement iyo speech arekereirie na akiuga na it is gazetted and it is there kuti ati ni muhu ndiraria na ni ngakwira atiriri ndiraria uhoro verify na ni ngakwira atiriri Moses Kuria kihana statement iyo no akorirwo ari muriu tondu Moses Kuria ni oyate mundu gwitwo Kimani Waicung'wa Ndindi Nyoro Rigathi Gachagua mundu gwitwo Njuguna Ndung'u ona Alice Wahome ona othe meba waziri matingioya agenda mathi maje ku implement itari ratuo watho we mwenyewe ni uyu guo na gutuo watho no mwakegere bunge na no mwaka kugie na agitation na no mwaka kugie na miario kugie na discussions figerio bunge
eta proposals nigetha ituo watho ni wakigeria ati twina andu thirikari korona twende kumitwa no tumitwe na oyo ni miario ya mundu haha tathomete ka mundu murebi wanyita tondu statement icio ciaragio na roadside na guku guo na ciaragio nigetha gu confuse Wanjiku nigetha Wanjiku eciria atiriri kiria wegirire ni gukorwo akiona ri ni angionete tiga ni Nduati no wanyita ni angionete tiga ni Alice ni angionete tiga ni Kimani wa Icũng'wa ni angionete tiga ni Ndindi Nyoro no we Moses Kuria ni aramenya atiriri na ndigio njugaga Moses Kuria ni agirire kumenyaga ati ndagirire kwaragia miario muriru ni agirire kwaragia miario atari muriru na ndirario ngo ndiwacira na ndindeka responsibility ya maundu maria ni ndirauga no wanyita tondu riu ni guka kuhurithania Moses Kuria we mwenyewe ni miario teo kana proposals icio citwikaga proposals no hindi iria cingigerio bunge cika proposals ciarĩrĩrio bunge citĩkĩrĩrio na itwike watho na nĩyo process yo wega ciagĩte kũhĩtũka nĩkĩ ciagĩte kũhĩtũka tondũ gũtirĩ kũrakorwo kwĩna constructive discussion about that construction discussion nĩ kuga atĩ gũthondekwo committee na nĩkĩo hĩndĩ ndarĩ haha nĩ ndakwĩrire ũndũ ũmwe ndakwĩrire mũndũ gwĩtwo Rigathĩ nĩ agĩrĩire gũcokanĩrĩria technocrats a Mount Kenya amacokanĩrĩrie a David Ndĩi ciothe onacio nĩ parliament Kimani wa Icũng'wa na Ndindi Nyoro amaikarie thĩ gũthondekwo ga proposals ka maũndũ marĩa andũ a Mount Kenya marenda gatwarwo bunge gacukumwo na kaheo influence kambe gatuo watho tondu ndakwira ndĩgũna ndũmũ waziri wa treasury ndari hindi arihota gũtũhe mbeca ithuĩ citarĩ watho-inĩ no wanyita mundu gwitwo Kimani wa Icũng'wa ona Ndindi Nyoro chairman wa budget gutire hindi arihota gũtũhe mbeca okorwo allocation cia mabarabara ni milioni igana rimwe kana milioni 50 kana 2020 o constituency gutire hindi Ndindi Nyoro arihota kuhe constituency yake milioni 40 no wanyita ariana milioni 20 oguo ndakwira atiriri representation itu ni njega thirikari-inĩ no nĩ tuohetwo nĩ watho ũrĩa mwĩkire watho ũrĩa mwĩkire ũkauga atiriri kwa for example kwa mũhiano ũkauga atiriri o constituency yagĩrĩire kũheo milioni igana rĩa 20 no wanyita gũtirĩ hĩndĩ Ndindi Nyoro chairman wa budget thĩinĩ wa bunge arĩhe constituency yake milioni igana rĩa 30 no wanyita rĩu nĩkĩo ndagũigua ndauga atiriri statement ingĩ no cia gũtũma mũingĩ Wanjiku wa Mount Kenya wa milioni na ngwaci eciria ati kiria agirire gukorwo akiona ri ni Ndindi Nyoro ugiritie ni Rigathĩ ugiritie ni Njũgũna Ndũng'ũ ugiritie ni Ng'ani ugiritie ni Ng'ani ugiritie riu statement ingĩ nĩ cia kũhũrithania andũ nonyita na no mũhaka tugaciugaga ũrĩa irĩ haya nĩ twarĩkia Wachira no ona gũtuĩka kengũthomera ndũmĩrĩri ci haha mũndũ gakiuga Meshach Kariuki agakiuga kuma kũrĩ Meno wa Junction Uthaya me mitambo-inĩ Wachira, hii government yenyu imetufinya sana. Zakayo anachukua tu usioni mundu gwitwo Sospita Wangui. No wagithi ni mundu gwitwo Ben Meja, mundu gwitwo Githae Mwangi agakuga even more he had more enemies than Ruto and he ruled till akinyakerekia. Mundu gwitwo Rasken agakiuga Kenya is bigger than Mount Kenya 2027. Deputy ni Mudavadi 2027. Ucio ni woni wake. Hari na mundu ngiruga respect Uhuru, he is our kingpin. Baba Morgan arauga before talking of Mount Kenya, tell the government to fulfill their promises. We need roads, hospital and water. Kingpins haisaidi mahali. Kenya we are one. Mudogo ito Salome Bogu agakiuga watching na agakiuga say hi to Wachira ni jaba ito. Mudogo ito mwana wa ilimu agakiuga salimia that friend of mine Honorable Wachira. No wagidio ni mudogo ito Rasken agakiuga wacha kukosea waheshimiwa wetu heshima. Na mudogo agakiuga mwana wa ilimu kuma Dagoretti makĩrĩ thĩinĩ wa mĩtambo na nĩ ndĩragĩcoka ngona mũndũ kana mũmbunge ũmwe nĩ ngũkorwo ngĩmũgweta ndakiona akĩrĩ mĩtambo-inĩ. Wachira ũmani atĩ nĩ twarĩkia ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ no nguga atĩ atongoria acio othe ũrauga makĩrĩ iturwa-inĩ na niĩ ngwĩra ngĩũka haha Wachira nĩ ko njĩkĩte analysis ũguo na ningĩ kwĩra ũndũ ndĩraria ũhoro wa ũndũ njũĩ ti ũndũ ndĩreciria kana ngakorwo atĩ ngĩnyita mwaho ũmwe. I'm doing this as a professional journalist. Mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Anne wa Mũratha ndĩrakiona akĩrĩ kũrĩa Facebook-inĩ na akĩrĩ mĩtambo-inĩ na aragĩthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra ndereti. Anne wa Mũratha ũmwĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mbara ĩcacaga mũno rĩ atumia nĩ marĩ rũtha rwa gũcokanĩrĩria athuri ao
athuri yao magacokanĩrĩria athuri yao makamera nĩ maĩ ona gũkĩrĩ ũguo rĩ haha mũtireka niĩ no njĩre ya nĩ wa mũratha tondũ nĩ mũtumia mũhekanu gĩtĩo gũkũ kaunti-inĩ ici citũ na ndarĩ akĩnyitwo na maũndũ ta mangĩ mananyitwo na atumia angĩ atongoria mass scandals na kĩ na corruption na kĩ nĩ mũtumia ũhekanĩte gĩtĩo arĩria andũ aya amarĩrie kahora na hau thutha wa nyũmba na hau mehithĩte amarĩrie othe moke metha-inĩ tondũ andũ aya othe nĩ a nyũmba ĩmwe interest ciao nyũmba ĩmwe othe maracugurĩkĩra Wanjikũ ũmwe othe mararia ũhoro ũmwe othe mararia ũndũ ũyũ ona othe interest ciao no kĩndũ gĩkĩ no nĩ marabatara gũtiga gũcaũ rĩu maranĩrie me nyũmba ona mangĩrũĩra nyũmba ona mahũrane ngundi no maume njata tũtikamenye asante sana nĩ gwĩtĩkĩra gũka kwanĩria hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ andũ erĩ kana atatũ korwo wakĩmakinyĩria ngeithi na tũgĩtiriha show nĩ kũgeithia engineer Chege nĩ mũheshimiwa wa gũkũ gwitũ nĩ kũgeithia Salome Mbũgua etagwo Wanyambia nĩ chairĩndĩ wa gũkũ gwitũ na mũtumia twendete mũno nĩ atũnyitĩrĩire ihinda inene mũno ona nĩ kũgeithia ũcio wa kwĩra atĩ Ben Major nĩ arutagĩra deputy president wĩra nĩ mũrata wakwa na nĩ mwanake mũnini rĩ ngeragia kũmarĩria ngĩmeraga harĩa magĩrĩirwo nĩ kũgera na nĩ ndĩrameta mũcemanio ũcio wage ma youth council tũrabanga mweri wenana nĩgetha moke ona tũgerie kũmarĩria na tũgerie kũmonia njĩra ona nĩ ngũgeithia mwanake ũcio wetwo mwana wa Wairimũ nĩ mũmbiathara wa gũkũ Dagoretti na nĩ ngwenda kuga ũũ atĩ andũ aitũ mamenye gũtirĩ handũ tũrĩte njĩra twĩ hamwe ũguo twĩ hamwe ũguo tagĩkwa na mũkũngũ na andũ aitũ mamenye handũ hothe harĩa marĩ atĩ tũciaca tũtũ marona Mount Kenya matikamakio nĩtuo nĩ iria ciĩtagwo na gĩthũngũ siblings rivalry na no mũhaka gũthiĩ ũguo nĩgetha kũgĩe na ciĩtagwo teething issues nĩgetha andũ mahote gũikarania rĩ gũthiaga ũguo andũ aitũ matikamake ona matikagĩe na guoya thirikari nĩ ĩmwe ĩgũtũrutĩra wĩra na tũkũmĩnyitĩrĩra nĩgetha tũrutĩre wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na handũ harĩa gũkorwo na thĩna nĩ tũkũmarĩria no andũ aya othe atongoria aya aitũ othe niĩ kĩrĩa ingĩmahoya mũno ona mũno makĩria nĩ maheane itĩo tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩaku gĩkarĩo nĩ mũndũ ũngĩ kĩrĩa gĩ gĩaku nĩ gĩaku na kĩrathimo gĩaku nĩ gĩaku maheane itĩo metĩkĩre tũikaranie hamwe metĩkĩre tũrutithanie wĩra hamwe na matige gũtũruta nguo nja na gũkũ guo kwĩ mũndũ ici ingĩ ciothe rĩu ciaca ya Mount Kenya ĩkĩingĩrĩrwo nĩ mũndũ ta Osoro rĩ o kuma Gĩthii rĩ rĩu ationia maraingĩrĩra ciaca ya Mount Kenya nĩ twarĩkia Wachira ngatho cia mwanya kwĩ mwĩroreri witũ nĩ thengio nĩ gũtũthikĩrĩria na nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera ona nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe feedback icio mũratũhe kana mawoni mau mũratũhe me mega kana me moru nĩ tũmakenagĩrĩra mũno tondũ ona ithuĩ tũtirĩ kĩmenyi ũmwe na tũtingĩtũra tũmenyete ona ithuĩ nĩ tũnoragwo ona ithuĩ nĩ tũhĩgagio ona ithuĩ nĩ twĩragwo tũkaigua tondũ ona ithuĩ nĩ twendaga kwarĩrio na tũkaigua tondũ ona ithuĩ watuona haha tũkĩaria tũrĩ wanake na no twende kwĩrwo tũkaigua ũguo nĩ thengio mwĩroreri witũ ndwati nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũhost haha ona TV ĩno ya Mũthingi TV tũkũhoya Ngai ĩthiĩ na mbere na nenehe mũno nĩgetha mũgatuonagĩra chance nene tũgoka haha kwaria maũndũ maya maitũ no rĩu maũndũ mangĩ ona nĩ maragio andũ mahiũkĩirwo rĩu no tũrĩa haha tũkaria maũndũ tũkahiũkĩrwo ũguo nĩ wakĩre ngirĩti nĩ ũndũ wa kũhiũkĩrwo na rĩu tikuga atĩ ciathire cia ikũrũkire nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wothe ithuothe tũretha wagĩrĩru witũ wa Mount Kenya. Asanteni sana na arĩa othe makorwo magĩtigĩrĩra atĩ mũtambũrũko ũyũ nĩ wakinyĩra na gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV rĩngĩ ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo ti women rep kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu Honorable Anne wa Mũratha na makĩria atongoria othe na tũgakĩhoka atĩ ona inyuĩ nĩ mũkũnyita itemi ũtoguo twagĩikĩrio ĩtanai tũikare twarie na tũcire rwario rũmwe nĩ amu tarĩ ndundu ũma nĩ atĩ rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe na rũciũ rũitũ rũkĩrĩ moko-inĩ manyu nĩ wega mũikare mũkĩmenyaga atĩ nĩ inyuĩ tũroreretie mũkorwo mũgĩtũteithia na gũtũhe njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ kwaria twaragia atĩ cira tũtuaga hau nĩho ngwĩkĩra gaturumo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na kumanagia na hau nĩ ngũcokeria rĩu na ikĩreka rĩa gatatũ asanteni sana nĩ arĩa othe makinyanĩria mũtambũrũko ũyũ nyambe njikĩrie oro rĩngĩ gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV rĩakwa nĩ Kariuki wa andũ atĩ nĩ tũracokereria